imenya ndukane gwatanie na inyui cia njohi ona kana andu aria metagwo ndĩa nyama ni gukorwo munyui njohi no ria kirei acio makinyaga rucini gukiara imuru wakwa uguta wihumbithagia mundu matangari muru wakwa kiria uki tondu ni mwega urume mururu waguo camirwo ni murio kimenye ugi uria wa maniguo camaga na kirigiriro giaku ni gikahinga ni ugakorwo na thutha mwega wakorwo na ugi wa ma. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu arokurathima muno we nikio ki uri umwe wa nikio kiigaga family we uthiaga channel-ini itu ugatushare ugaturaikira ugatusubscribe no ugatwandikira hau thamaji hau thi Ngai witu akurathime. Moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai tuga ni Ngai muthingu ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndahana mundu wa thi. Due to public demand ni hurirwo thimu nganoga matu apostle ati no nginya ucoke na boy nai tarikereria ngetho rekereria amen tarikereria ati muru wakwa kiria uki tondu ni mwega urume mururu waguo camirwo ni murio kimenye ugi uria wa maniguo camaga na kirigiriro giaku ni gikahinga ni ugakorwo na thutha mwega wakorwo na ugi wa ma. Amen. Bajokia kuraihu muno ndacokia kuraihu bajokia munini kundu gwetagwo kiambiriria kuria mo kundu twari kanitha ya independent yes na muhunjia itwetagwo wa njohi akibishop ni akidikon kana ni akibishop akidikon kwari deacon akidikon na whatever yes mekiraga kofia kabulaki ha wakona ndakona muhunjia cyatagwo wa njohi no wari munene wa kanitha no jigwa ni akihurukire ndikandina ma no wa witu kiambiriria riu ni kire giangenagia ri ni mahoya ma idi ndonyita o toria gwatarie kiambiriria no ria gutarie riu no ria gugakorwo magana-ini ma miaka kongero twikaguo tiga kugo yani nona kugonya kawimbo kaure kagonya kugonya o toria gwatarie kiambiriria no ucia ni kiundu kiria reke ngwire korwo andu mamenya thiri ya kanitha wa independent ona hunjia cio makoragwo kuo na makibishop macio makoragwo kuo metuire mikora yes korwo mamenya na niyo thiri iratumire rutu athane ruto ndanathana ni undu wa karijini aca na ndanathana ni undu wa gikuyu aca arathanire ni undu wa independent na nikio rondaga arahuragwo na tear gas ni Kenyatta athi independent no athi Catholic ndarahuragwo na tear gas haya mwe andu matiwe thiri cia bururi uyu ni ona mundu na thiri cia magongona ta we uri athiaga independent akaingatwo agakorwo ni borithi ikahingwo tondu kwina undu na riria thire gwaka kanitha wa Keno nitikumakaga nikigongona mekaga atia nikigongona mahandaga na niwe wathire nigetha hande kigongona kiriku nikio na thirikari ino through ago ayo makimwira ndugetikiria mundu ria kahande kigongona ahanda kiu no wathira urure Uhuru araritiritaga back kuri independent ithe wa Uhuru araritiritaga back kuri independent Moi ahurire independent igethira very true nanyita hau hena thiri ati he uri boro ina gwatiriri ni mau ati riria mukona thingira wa thingira wa githunguri kia Wairira wakwo no urugame ingo niguo muthungu akaithuka ni thingira uriko kanitha wa independent uria main we githunguri kia Wairira ni mego wa kibiro wekete atia yes waugite riria mukona thingira wa githunguri kia Wairira wakwo no urike niguo muthungu weka atia
na rĩu ũgakua ndiĩ kana nĩ ũyũ ũguo wakĩrĩkire independent na rĩrĩa athũngũ mamenyire ũguo makĩingĩra thĩinĩ waguo makĩũ finance makĩwĩkĩra mbara rĩu andũ acio amahunjia kĩenge-inĩ ndĩrarĩ kuo ekuo thaa ici ndĩraikirio nja acio nĩ oru acio nĩ oru bishop anga mũtũĩ na nĩ ũramona akibishop acio nĩ ũramona mokanagĩra ũguo ta mang'ang'i kwĩ AIPCA na kwĩ IPCEA macio nĩ magongona merĩ mathondekirwo deliberately marũe purpose ya kĩgongona kĩu ndĩkanatũmĩke no kĩarĩ kĩmwe kĩgongona kĩu kĩarĩ kĩa Mũgĩkũyũ na nĩho thiri ya Mũgĩkũyũ agĩrĩire na yokire through Mũkũrinũ yokire through kĩ Mũkũrinũ no waguũrĩirio make kĩgongona tondũ Mũgĩkũyũ kuma 1940s arũaga na kĩgongona gĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga niho makinyagia hinya wao makinyagia Ngai wa Kĩrĩnyaga makĩrwo manenehie Ngai wao atuĩke Ngai mũnene wa Ngai ciothe Ngai wa thĩ yothe tondũ mũthũngũ okĩte na Ngai wa thĩ yothe na we ũrarũa na Ngai wa kĩrĩma gĩaku mũtingĩtoria no nginya ũnenehie Ngai nĩgetha ũtorie kĩrĩa ũrarũa nakĩo ũngiuma gũkũ Amerika ũngiuma gũkũ thi Amerika rĩ Ngai wa Kenya mwehutie ũrũe na Ngai wa thĩ yothe ũrĩa ũkiragia nginya Amerika tondũ Amerika nĩ superpower actually ũguo Ngai ũrĩa ũkiragia superpower ũmũnenehie wambate kũrĩ we tondũ ndangĩigua Kenya tondũ Kenya ti superpower very true nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũngĩenda gwatha rĩrĩa Gĩkũyũ mamenyire magĩaka thingire wa kĩthũngũri kĩa Wairĩra nĩguo kanitha wa independent nĩguo Kenya yagĩire nĩ yanjirie kũgĩa na wĩyathi tondũ Ngai nĩ aneneha makĩrehe Jesu na makĩrehe Ngai wa Ngai ciothe ona ũcio wa Kĩrĩnyaga erungu wa Ngai ũrĩa mũnene ũcio wa Njaruo erungu wa Ngai ũcio mũnene tondũ Ngai etagwo Ngai Jehova mũnene wa Ngai ciothe very true warehe Ngai ũcio wa Ngai ciothe rĩ nĩguo ũtoragia mbara tondũ kambũri wĩna Ngai yaku niĩ ndĩ na Ngai yakwa wanyita niĩ na Ngai yakwa rĩ ingĩũka kũrĩ we na wĩna Ngai ya Ngai ciothe rĩ ndingĩgũtoria very true nawe nĩho tũringagia tondũ ũrĩa nĩwe Ngai wa Ngai ciothe ũrĩa athiaga kwĩ mũnene we ũgathiĩ kwĩ manager ũrĩa athiĩ kwĩ mwene kambuni nĩguo wanyita ũragera gwĩ supervisor mũtingĩtoria ũrĩa mwene kambuni rĩ no karaini kamwe ekũya nimetuma kamburi musaidie Oguo tu kana okero wakinya ona ndekwĩrwo nĩkĩ kana wakinya kuo mere mahũrire wakinya kuo rĩ mere tuma nawe ĩyo nĩ point njega mũno tondũ nĩ Ngai wa Ngai ciothe nĩ Ngai wa Ngai ciothe ũguo aya mekwĩrĩire Ũgĩkũyũ-inĩ rĩ marĩtaga Ngakenda Mũihũru rĩ kĩama kĩa marĩ agĩtũĩ rĩ matirĩ na mahĩtia no megwa supervisor matirĩ kwĩ Ngai wa Ngai ciothe Kenya ĩna ndũrĩrĩ 42 o ndũrĩrĩ ĩna Ngai wayo we nĩwoka na Ngai yaku Njaruo cina Ngai yao Baruya cina Ngai yao ndũkiume haha nĩgetha wakorwo nĩũrenda gwatha andũ aya rĩ ndũkĩambate igũrũ advance uma kwĩ tribal Ngai wa tribal uma kũu thi haha Ngai wa national tondũ Kenya nĩyetwo yarehe Mũnjaruo yarehe Mũgĩthii yarehe Mũkamba yarehe ĩtagwo national nĩ auma Kikuyu radi nĩ auma Njaruo radi no Kenya no nĩ yoka kĩ yetwo rĩtwa national rĩu national rĩ gakorwo na mũtongoria wa national ndũkĩingĩre national ndũtige ũrimũ tũrwo harĩa ndũtige ũrimũ haha ũgĩthĩnjaga mbũri cia ũrimũ ĩtoo nĩ thĩnje na nĩ mbũri ciene mararĩa tũhũ nĩ marathĩnja mbũri tũhũ ona ndĩraigua no maragũra magaciga ciĩ nyingĩ maragũra nĩgetha mendagie exactly nĩguo nonyita maigũrĩte nĩ maramenya rĩu kĩmera kĩa mbũri gĩkuo nĩgetha mendagie na mbũri icio itiendagio nĩ kũruta we ũgathiĩ gĩcegũ gĩaku ũkaruta mbũri gĩa igongona ũgatwara ti kwendio ciendagio na nĩ ũraria wega nonyita tondũ nĩ ũkũhonokia andũ aingĩ ti ũthũkũmi kĩgongona ti ũthũkũmi aca kĩgongona nĩ kuohora kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire indo nĩ ciao mbũri nĩ ciao we nĩ wau Ngai rĩu gũthondeka atĩ nĩ wathondeka kĩaga gĩaku atĩ ũrĩithie mbũri nyingĩ tondũ athuri nĩ magathiĩ kũrĩa mbũri ũcio nĩ ndikwenda kũmaruma
ndikwenda kumaruma ni fact to de matete muno no ucio ni ukora na ungumania ota mapasta uria makoretwo magika maundu gutunya andu onao ni atunyani wa mbere kwi muthenya ungi marathiite Kirinyaga ati mathie guthiuruka Kirinyaga ndiracamania na amwe ao maranjira mathie guthiuruka Kirinyaga thiini wa ngari iyo ri ina kana ka murio kairetu ka murio kari athi guthinja arare rujini aroke kumagara guthiuruka Kirinyaga nwanyita mundu uyu ri araire kwa muka athie ati kigongona-ini maheni gutiri undu tocio gutiri kindu ta kiu that one cannot happen ni matigio hinga na mahere mehia maturie marumete Ngai aruti a magongona muthinjiri Ngai kana mutu wa magongona thiko mugwanja clean utakorara kwa muka ona muthigari agithie ba ona muthigari wa kawaida na ya KDF matietekagirio gukoma na kana matiahonoku acha na igetia honoku ona mundu wa kawaida mundu wiyui akienda maundu make magire ni ambaga kuruga mundu ucio ukeuruga mapiu kaweherera nigetha uthie bara muthigari ule wariru ni Daudi thie kwi mukaguo thie tondu Daudi aramenya uria ekite thie kwi mukaguo ni ndakuhewa bwedi Daudi atia kuringana na Ngai wakwa na Ngai uria ndimui ndi bara-ini ndietikiritio guthie haria riu athuri acio koraga makari-ini mao haha thutha he kairetu njohi agithikiri maguthiuruka agatigaga rumu niu nima nwanyita agagatiga rumu agacoka marikia guthiuruka agakora akehiuheria agacoka riu agaikuruka agathie agikeraga babe akira shika microphone kairetu kanyitira microphone kainaga rwimbo ruria rwitagwo raraba microphone testing inyumu na hau thutha ni murajigua ino njororo yes ucoke unjire ati ucio ni muthuri muratwara nake ku kihunguio kia muthuri andu batigukihitithio muno yes ucio ni ungoma na ni ucaitani nikio nona andu marithitio ciegau atumia marakomwo nao he mutumia ungiranjirire athire kwa thuri acio na ni anjire ni guka curi na ni kumumba ni kugweta thuri acio ni okay athire kwa thuri acio kindu kia mbere mamuroririe rumu kai magicoka mauma hau makimurathia rute mburi magithinja mburi ndiri mundu mukari aruta mburi ona ndiri ndaigua ndiri mundu muka ari aruta mburi ena mabrother ena na mama muoyo anyita uri maraba makamuhuthira kimwe maraba ayago he mutumia maraharirie biashara yake wihanya makema o athia handu akerwo ketombe turore wikarite nigetha tugwikire dawa ya attract muthuri waku acoke mucii maraninire wira wake fu marahinga we na muthuri wake me nyumba tha ici kai mwathani nwanyita arutia magongona nwanyita na andu matiri maramamenya matiri maramakũrana maiguaga ateng'ania ati nie ni ndutaga kigongona ni hoyagira andu njeka deliverance ya magongona othe makaharũrũka hau makarioi magacoka ukora ni mehera hau ungi woka kamburi agoka na mundu ungi uretwo Karanja nake Karanja ri ni ndutaga magongona ni ndakwite thiko ithatu ngiriuka ngithie ngicamania nao ngicamania Kimathi ngicamania na Ibrahimu ngicamania na kina riu ri Ngai na ndumire othe tondu tutire na time ya kumatha kirira na tutire na Ngai uria urugamirire Ngai ciothe ti ona ndungikinya kwi Ngai ucio tari kirira ndungikinya acha by the way niguo ndungikinya tondu ngimumenya atia no ngihota gukurana ino ni hiti atia neno ni njui atia neno ni hungu neno ni ndui ungikurana tutari kirira ya cio abonyite kirira Biblia ni kirira yes wanyita Biblia ni kirira kiandikitwo na kirira kiu ungikiruta thiini ugie na ugie wa nikio ndakwira cokera rwimbo ru tondu cokera ringi muru wako akire uki tondu ni mwega muru wako akire ki uki tondu ni ki ni mwega arafu ume mururu waguo ucamirwo ni murio umenye ugi uria wama niguo camaga ala na kirigiriro giaku ni gikahinga ni ukumenya gwaguo kana koinaga ni no koina alafu utokirekia debate ya muthi ndikirai ti kwamba gutengerera waru ingi
Tiga gutengerera kamburi, tiga gutengerera mundu o wothe. Apa wicirie. Abo thikire kirira kia waru ingi kana nigira gutonya. Abo thikire kirira kia kamburi kana nigira gutonya. Uchoke kiho kiandikitwo ukarora uria rakwira na ukarora haha. Ati discern every spirit. Wow, kai. Discern every spirit. Ono koronenie. Yes. Discern my spirit. Yes. Orore kana dina ejera nyejera yes umenye diu yes warike kunyejera riu ni utugutwarana mutingitwarana mundu mutoyi tiga gwitikira kuhenio ni ugimarire riu tie kuhenio wi mundu mugima wi menyere he mundu ngidironire riri ndikana ni ukuruta message iyo ndikana ni uramionire he mundu randikire nyamu-ini yaku andikite rugarura ibuku igima ibuku araga ati ni nguragwo ni ruto ni katero nginya aranyingiririe ho nginya ni agwa ni gukua no mwire ati riri mundu ni warendetwo mutwe haria utisi wari kuo Dafi wa kabore Dafi wa kabore no agwito ndefu no agwito ndefu ya kire kuo no agwito ndefu ni ndimweraga ndina rithathi cigana mwiri 12 nie machine ndekerirwo uguo gwaitwo maita meri kiregaga uyu waru ruto no ati ne makia nie ruto ndangimakia ndina Ngai uria munene ni ndiri watu kaitu ureci ndamiona tathoma aretwo wa mbere aretwo G waruhiu na no wega ni murumiriri witu ni murumiriri biu nikire ngwire wagiko hari mundu ndirendire ni waruhiu ona ndiramendire muno ena mataro yes nena bata na ithwe nonyita ena mataro ena bata na ithwe nena bata na ruriri na arario uria gukoretwo gugikika na ni mundu ukurumirire muno ungirora history yake uria araria na ni mundu mugi na tathoma tuigwe rau tuthika step by step ni kumucokeria tumucokeria ndirenda twanjiriria ha arario horo wa waru ingi na kamburi hasa thigutire tugithoma paragraph ya mbere arauga atiriri waru ingi and kaburi you must know prayers on their own won't finish pombe haramu gayism and lesbianism kende mucokeria hau prayers will finish ti prayers hiyo uwi tondu oye prayers ya Catholic kana ya oye prayers ya mikorere yeku yes rinairi kairi bakunda limokoria yes icio nicio oye ridia kanta ridia kanta ridia keria baiskeli ni ya watu wawili tutiraria mahoya macio my brother turaria mahoya maria hana ahoyaga agikinya handu akiona mahoya macio matirakinya agicenjia mahoya amen wanyita ni tucenjetie mahoya na gucenjia mahoya ni kumenya kigongona na kumenya Ngai wama na kumenya kwi Ngai munene na kumenya kirira yes kumenya njohi ri kuhotoria njohi ri ni kumenya kihumo kia njohi wanyita ti guthi kuhura njohi ni kumenya kihumo kia njohi ukamenya ni kigongona tondu njohi ni yathinjagirwo no yugo murugi wa muratina ni gukunuragwo uguo ni kigongo ndikirugitwo muno riu ni kigongona riu ri ndundiraga na njohi undiraga na kigongona nikio ndathie Murang'a ri ndiri na maundu maingi ndirandirire na athuri a marumire bururi nio ndirari na bata nao na ndiramatwara Haria na kire marumire bururi na kire ni mburi ndiroya mburi icio ndiramacokeria kirumi gia bururi kirehera what do you mean mathejire mburi moire mburi 3 nicio marutire magitwara Murang'a magitwara na Kiambu magitwara Kirinyaga Nyandarua ici zone cithi cia Mugikuyu mburi icio ri icio mathire nacio ri ciari ndurume wanyita citari hakure o uguo ciari niguo ndiroire Ngai yake ciguureria akinjinire cihiana ngithi ngicicaria ciari cia white ngithie ngicicaria athuri acio moka kura matiamenyaga ndambite kumahoya kirira makija miti kwi mwamba iguru kwi mwariama kwi miti nana iria mahutherire iria mahuthagira kuruma kwi miti ya kuruma nanyita miti yo ndirametia manandehera na mburi ciao ciothe miti yo ndiramanyitithia na mburi ciao ndiracinyitithia moko-ini mao na ni mahuthirite Bibilia ndiramanyitithia Bibilia ndiramira ugukwo iriu how it was life hothiorore I know it was life maraugukwo ndecoka ndiramira rathima bururi mararathima kirumi kiu ndiracoka nigetha ndorie Ngai iyo mahuthirite tondu mari anana
ndireta muingi wa 50,000 kiwanja ndiramira turia imaru tunyitane moko kigongona kiraneneha ndiracoka ndirore sacrifice ya ciringi milioni ithatu ndiratwara kigongona-inĩ kĩa Ngai ithatu ndiratwara kigongona kĩa Ngai ndiracoka athuri acio ndiramagũrĩra mũgũnda as a sacrifice tondu kirumi kiao na inegene riao ni mugunda ndiraco kire giothe kiari gitumi gia kirumi na ruo ru mari nikio mundu athiraga nakio tondu hau niho mutoi ni ta murimu no nyita ario kiugo kimwe kiu ndiaragia aca ati ndina thina muingi muno gutire undu ndireka ukarugama gutire undu ndirathi ugeka gutire ki ati ario kiugo kimwe ndingiaria ndenda kwamba kumenya nigetha ukinya hau ukinyite ri niki ndakirie kiugo kiriku na ndui thina wa mundu uyu korwo ndagitari mundu wa thi arakomba gugutuma rambu ugathimwo ri nigetha amenye kiria arandire nakio ri kani itari na uge wa Ngai menye nyambe ndwerie mundu ni mugambo ni ciega uwe ni irumi kana ni ing'oki njohi ni kigongona ti katero aca ira mundu uyu guo njohi ni kigongona ti katero we wa hiuhu no waruhio yes njohi ni kigongona ti katero yes katero iciaritwo ni kigongona yes ni mburi ithinjagwo yathinjagwo njohi yarugwo murugi wa njohi ni mundu mukunure ni ta muruithia yes ni ta mundu mugo yes na ndwa ciothe mari power yes muruithia yes mundu mugo they have powers na na mundu wa njohi njohi niyo yarutaga igongona njohi ri ciothe njohi ya muratinari ndiarugagwo gutari igongona na yaitagwo igaitirwo andu metagwo ngomi yes nwanyita makarahura maroho macio makuire riu nimo matonyete guri ciana tondu ni ciarahurirwo maroho mandu akuo nikio nao marakuire no ni andu onaga magicera no ni akuo tondu ni marahurirwo andu ari akuo nio mari thiini wao nikio onaga twathie ba twekaga atia we njohi ni ngukonywa na ndukandie na ndugathukirie muti ni kumiariria ugacoka ukamira kimande ukamiukiria yes ni gukiria ucoka ugekiraga kuniko ugekunda ugacoka ukaririkana ngomi ugaciarahura ni na waciarahura riu wakorwo ngomi cia kwanyu ciari cia umaraya mutuko ucio no urirara na mundu muka what do you mean niguo tondu wa guciarahura ni warahura thoguo wari na atumia 8 warahura gukaguo wari na atumia 20 ukarigwo hinya uyu umwe utuko ucio no tuko ucio hekirithire kana wanyuaga tene ni njite miaka 15 heru iritu ukoraga ba rucongi muno wendi ona ndwendaga kuruona we bucoba no as ori urathio merukitio ruthia rugithakaraga rukenyorakaga rugacoka kuruona rurire rucini urigago niki nginya ndwithambaga ona ndawa ya mekagia muhuko ni gutire mundu tara wa ona ndawa ya mekagia muhuko uthia kumearukiria andu gathaka-ini na gutire mundu tara wa huthira kihiki gutire mundu tara wa huthira kihiki na baya no guthambaga ndokaga hau ringi kuri ucio nokaga na andu ingi ni mamenyaga na wakihuthira itondu gutire mundu namenyaga tondu riri maitho mathire macenjetie ri ukinyitaga ukiya ni no mugunda mugunda ni muthaka yakinya nyumba ikaruta mero ingia muhuko tondu warahurire thoguo warahurire gukaguo wari na atumia 20 no wetire ira wetire gacohi kau ndu anjia kwaria no cio mundu na atumia 20 gutire kindu atariaga gutire kindu atariaga gutire tondu gitagwo kiumbani yes na kiumbani kiumbanaga gikimia kunungite muno kunungite kwa muhiki arauga ndirenda uyu wa maya ndio nayo withambite ukihaka nginya tu spray ndarenda we mwene maya mwene kimurungaru gutire mundu ramwariria ndirenda mwene maya tondu waki ni rohoria ni ukirire wanjirie kumagucia nwanyita njohi waruhio ti katero ti andu aria mathondeka ti Kenya Buruari njohi ni kigongona na kigongona nikio tuku address njohio ithahe
by the way thahe ya thahani no ikurura mundu ndekumenyua ni ikurura mau maruire na kigongo na matiaruire na bunduki na muthungu ari bahu yes na ni ainukire niguo ruto na muthungu ndike kenene no na revolution ya andu aria matoy mau yaruire na kigongo na kigongo na ndiaruire na ndwari hinya wao na nikio merire Ngai ati twahotwo niwe wahotwo tungikahotana ri tutikeraha ni tugagucokeria ngatho undu matekire hari mburi mari marute ya gucokia ngatho na turathi kumicokeria kundu gwitwo Kirinyaga Kirinyaga niguo tugathi gucokeria tondu miario yaumire ku Kirinyaga Murang'a ni irumi ciaumire nigo gutariria hari kiroto ndaire ngirota nigo gutariria ndenda tuthiathie na undirikanie kiroto nigo kuririkania haya tu address kindu tu address uhoro wa johi na gayism na lesbianism johi ni kigongona kiarahuritwo ni undu wa ngomi ngomi cio ri ciari maraya ngomi cio ri ciari oragani mari arogi mari ago nio warahura nikira ciana nyingi ni nguruki ugithii handu kore mwanake ni muguruki kana mundu muka ni muguruki handu ucio ni mundu mugo ituro riothe ugithii handu ndunyu-ini ku ni ari na spirit mundu gwetwo etagwo atia Paulo na Sila waliomba maumite ku maumite Mahoya very true makiuma Mahoya makiuma thutha ne gatumia gaikaraga gakimaumaga thutha ndakwira yaga Paulo akirakara tondu na ni rauga atiriri akoretwo agituma thutha thiko nyingi na nu niko gateithagia abathikite kuruga mbere ya drama gaturite kaumite Paulo thutha thiko nyingi nginya Paulo akirakara tondu gathiaga githukagia wira wa Paulo mahunjaga ukakahunjuria mahunjia ndikana riona katumia takau kanitha-ini kwanyu mahunjia gaokaga kahunjuria nginya Paulo akirakara ageta we ukaha akimena ndakuminya daimono yo thiini waku yume na daimono yakiuma yauma tigatumia karakarire niho waruhio ndiracokeria yauma ri tigatumia karakarire tondu gatumia ona gatiemenyaga aria marakarire ene gatumia aria makahuthagira nio marakarire magiuka makinyita Paulo mamutwarire ku Roma mamutwarire thoko-ini nonyita thoko nyingi cikontrolagwo ni ngoma nikio gutire ndunyu tari muguruki nonyita thoko nyingi cikontrolagwo ni ngoma tondu nikuo ithito itumikaga cikwendia mamatwarire thoko-ini andu a thoko makimombiraicwo makiro aya ni mathukia wira witũ nonyita makihurwo ni muingi magicoka magitirwo jaji nonyita agiuka kimoha tondu aya nio ene thoko aria nio ene gatumia gaka nio ene thoko na nio ene magoti ndira gukuonia power ya yani ona matiahirwo bodi mathire mohetwo tondu kuri aria ene kigongo na kia njohi kuri aria ene kigongo na kia gayism kuri aria mena kigongo na kia lesbianism rutiga kudiri na andu acio marakomo nao tiga kudiri na mundu ucio ura supply njohi diri na mwene nonyita roho Paulo addressire roho da addressire mutumia darumire mutumia ndamurumire auge in the name of Jesus I command you out of this woman aririe demon ndaririe mutumia demon yeherari ene nemokire nonyita na makirehe to address demon ya njohi ri ene nemeguka nitukumakabacha ni tukumanyita Waititu ri arandiraga na njohi ndarandiraga na kihumo eti uturigire na Waititu kana kahiga ile tutiri akirathi gia kahiga kana Waititu I'm not a governor I'm a commander give me commander when go command ni go command maundu magekika ndire Murang'a ndira command gati na mau ni danina na ndiracenjia ritwa ria mau ria ihura stadium ihura riretagwo ihura ni bara ni ihura ni ihura ndiraricenjia ndirarita Gilgal ni kugatia the reproach of Egypt has ended giconoko kia turaturite na kio Egypt ni giathira giconoko kia mugikuyu ritwa riu ni nguriethera ritwa ria gikuyu ria Gilgal tuthii ndugekira kibao hau governor ende kana dede wa Murang'a
borithi ya Murang'a yende kana ndiende kana thirikari ya Murang'a yende kana ndiende ngomombira ici athuri a miaka igana rimwe kana kuma 70 iguru tugathie kiharo kiu tuthie twaririe Ngai tucenjie ritwa riu officially turiandike ni turaricenjirie athuri kuri athuri marathire kuhoya wanyita mokera ritwa riria mekoneo ni Ngai mendeka turahoya rutha ama commander ni gwatha twathanaga ni gwathana turathana gikuyu-ini no nginya gucenjie na ndirakurire tutirabemberetha tutirathaithana wanyita ni twandiru nake ni kuruwirira rurire ni kuruwirirwo ruruagirirwo rurire tukurugirwo rurugagirwo curu wanyita kuruta andu kombo-ini ni kumahuranira no nginya gucenjie no nginya gucenjie nduthaithanaga Musa athira kiro thikwe Farao mwire rekia andu akwa wanyita akiro ringithie mire rekia andu akwa yes ni kumukomandi tikumuthaitha riu tukwa addressaga riri njohi ni kigongona yes lesbian ni kigongona yes na ici ciarahurirwo njohi-ini ugithi haha ni handiraiguire haha Kiambu ndika ni Duberi area icio cia area yo anake marariho 30,000 akirwa ihandurukie Ndirari makunuritwo muno marariho 30,000 cigana niki 30,000 niki mundu ucio karenja ku mbeca nigetha arihe ukunuru tu 30,000 o ukunuru tu tondu ni moe ni ma subjected ciana ciothe into poverty marenda guci convert matuike igongona ciana ituagwo igege ni ndakudika ni wetwaragia nawe kanu ciana ituagwo igege nigetha ciguo iri mburi ya igongona uria ngwerire mburi ti kuigwo cigagwo cikendio mburi cirithagio cikarutwo igongona wanyita mburi ti kwendia ungiona mundu urendia kana inyu athuri muraguthi kugura mburi iria ate ureithitio ugathondeka purpose cia kwendia ni undu wa igongona wi mundu murume na wi murimeku yes wanyita athuri othe thie reithia iburi ndurume cia kuruta magongona no akora thi gukapire ni uthio kagure gukapi no ndukari andu nguru aria mwinao ndukamarie nguru teithiriria ithuri athuri othe mero marithie mburi kwao mucie tondu ni mari ciugo riu ri anake amarero marute Ndirari mahakwa maguta magutho kindu ri ni party ya igongona is a wider scheme njohi na igongona riu tondu ni kuneano maraneano kwa Illuminati ona matigika maundu macio matanyuite na matahetwo dawa na dawa riu mekwo guo ri makarikuruto makaigwo gitagwo kiaga-ini yes maigwo kiaga-ini ri riu no kucomoroka ricomoro kaigongona gwendekana arume 50 ra marigirwo ni gukua no gucagurwo maricagurwo magakua makarutwo igongona nigetha mahote gu satisfy igongona riria rirendekana gwikwo Kenya wanyita na maigihite riu ri ni tukurugama na Ngai na ni agututeithia tuthi step 2 birauga atiriri step 2 also any attempt to finish Pombe Haramu will get Orungi and Kaburi killed by the cartels in government led by Ruto who flooded central Kenya with Pombe Haramu riu ri kende mucokeria no uyu waruhio tumucokeria tondu araria on behalf ya ndingi muno yes no ni mundu twendete no ni mundu mugi na ni mundu mugi yes riu ri kuragwo ri tutiri agukua turi agutura very good point I am to confess that tutiri agukua yes turi agutura tutiri ahotwo yes turi ahotani yes ino bara no nginya tuhotane tondu turamenya kira turadiri tutiradiri na Ruto yes Ruto ni karunyeki yes ni karuoya yes ni karucure kamwe na njohi ndinarehwo ni Ruto aca njohi okire hindi ya Moi ona Uhuru ni party ya kunina rurire rwa Mugikuyu tondu Uhuru nowe ina cia nyingi kwa Kenya Ndirari by the way yes nyua ifio nyua ifio njohi no Uhuru no endagia bare ria thondekaga njohi ria nyingi bururi ni uthire biu tutule tuli atongu family yake jata tuli ri ndongu bururi unyariritwo ni family yake jata na migunda nio mena migunda ria mingi kwina IDP Kenya na mugunda umwe wa Kenyatta hana ikurugetheca famu ni eka 400
mafi maratigirwo maria IDP na mathira IDP ni undu wake angirate mire eka ngiri igana rimwe manengerere kana eka ngiri 10 manengerere ni mangereiganire o mundu ake kaburoti riu mari kuria baruku makite tuburoti twa 10 by 10 aria ange mena guko Nyandaro magurite eka andu ngiri 3 magurite eka 4 uguo na nari muthamaki na ndana mateithia aratura akiuga ati Ruto marahunjagia makuga Ruto ni atuingatire we president ukiuga Ruto ni atuingatire na ni wena ruhio nduri president we mwatho na we na ruhio nyitete uguo ukiuga ati ng'ania no atuingatire no girete tucoke migunda-ini itu na we president ndutigio rimo very true cha ujinga nita mwana wako akurite na guku baba ndurarara we ni ndaigatirwo ni Kimani wakwa ati ndaigatirwo ni mwana wakwa you must be stupid in the head ati gwete Ruto kuigira Ruto ati ni atumire no atuiga so what ni gwito ni moro na ni ndacokirie andu a moro othe migunda-ini kwao othe mundu watunyitwo mugunda othe me migunda-ini kwao no ngore waregire gwacoka Bant Forest niguo ndeki na Rodiani ukicoka kuigua ati mundu ni akwira ati haha ati kambeni ya mareka gate Ruto ni oragire Gikuyu Ruto amakiura we kagate we wagirwo ni gwathana we tondu ni wanirwo twakunengerire ruhio ri twakunengera rwa wikate rwa guthi kunyua actually wira wake ni kuwa jigue ringi ndigana kuigua cokai migunda-ini yanyu ni ndathana na ni ndauga kiugo kiu tu cokai migunda-ini yanyu na ni ndauga ukahurira munene wa birithi ukamwira andu acio ndenda kumaigua migunda-ini yao no ri utegucoka oero ikinya ati oero ikinya oragwo we president we muthamaki we na ruhio we na mbiraro we na taito ya bururi ni we nayo we yani ujoke weke campaign guku githiurukaga ati Ruto ndirayire nginya mamu wanyu me moko-ini maku nginya mami wanyu nginya we mwenyewe we mwenyewe we property ruga kabira ciothe ni we wehokerwo ureto your excellency ati ukirugama andu othe ni marugamaga waikara andu magaikara wathuria andu magathuria yes wathi tondu ni we wokira guthi kumia na hau thutha tondu ni uthiaga na kioro giaku andu othe no nginya marugame nginya omie uke na rigiri uraharo anyita na no thikinya thigari cikare hau kioro-ini hau uraharirwo momererie munungo waku na nduranungo muno tondu uranungo kaiguika nginya Naivasha tumire ngene tondu we president you are the man wina ruhio ruru tiumaga moko-ini ma andu mutongoria maga kwi na iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu no cio mutherie na mwamure ni Ngai nia rugamirio mbere andu mamenye ni murathimire utongoria ni Ngai wa murugamirie mbere ya andu mamenye ni murathimire utongoria eke atia atongorie andu a Ngai coke kujira ati anga ke ng'ania no atutunyire ngai murarika ng'ania no atuhurire wiki na nithu twakuhire mandate thimu ikare no cio watuhurire onora complain niki ona no wende kwaria wagire gwikara kundu marima-ini maria manje gwikaraga na kuu andu moigua kiundu ni gekika ni muthamaki uraugire ni muthamaki nagire gutuma tunyamu tumwana twa NYS tucokia andu ona ti thigari tuthi turorwo kana ni tumenyete wira ni reke ngwire ciana ciothe cia Mugikuyu ciothe nonaga biacara ciothe cie hawkers na stalls ciothe cia Nairobi ni nduka icio ciothe ciarĩ cio hĩndĩ nĩ ndaikatirio hĩndĩ itarĩ president ngĩtwo muge kĩmaramari ndĩ njera ngauga thimũ ĩmwe ngauga street ya Moi Avenue ndigakore mũhĩndĩ kũu ndĩ njera na gũtirĩ mũhĩndĩ ũkwendia kũu ciana citu ikiururaga barabara ciana citu ngiuga gũtirĩ mũndũ ũkũnyua njohi gũtirĩ mũndũ ũkũnyua bangi ndiohithirio ndianyitagwo nĩ Ruto ndanyitagwo nĩ Moi tondu ni hari undu Ngai agutuma wike yes na ti Moi watuire matua macio ma kũnyita matua maturwo nĩ ya mĩcũkĩ na itonga cia Gĩkũyũ na mbarĩ ĩno ya Kenyatta nĩo matuire matua tuoho
ti kinya ti athungu moragire Kimathi na rĩrĩa ndĩhotenda gũkũhe kĩroto ti athungu moragire Kimathi Kimathi oragirwo nĩ Kenyatta mũthungu amũririe atĩrĩrĩ mũthungu etagwo Hope omete Italy mũthungu etagwo atĩa Hope General Hope omete Italy akĩmwĩra haha hena Kimathi na haha wĩho ũkwenda atĩa tondũ ni either Kimathi or you akiuga Kimathi eherio Kimathi anyitwo rĩ anyitirwo na gũkũ Nyĩrĩ nwanyita anyitwo arathĩtwo kũgũrũ akĩrĩhwo thibitarĩ ĩrĩa ya War Memorial ya jeshi agĩturitwo akĩhona ikarire mweri mũgima agĩturitwo akĩhona ahona rĩ athũngũ makĩhũrĩra njiri no ugĩte mũndũ ũcio agĩkanyitwo agatwarĩrwo we amũhinye heke njiri ahinywo ikionaga bari ya njiri matũraga na thĩna rukaru ruothe rutũraga na thĩna Kenyatta rĩ akĩrwo mbere ya njiri gũkinyĩrwo rĩ Kenyatta agĩtwo akĩrwo mũndũ ũyũ twĩ nake haha ũkwenda atĩa it is either we kana we Kenyatta nĩ warutire authority mũndũ ũcio arathwo Kimathi ndarĩ kĩrema kĩa rithathi tiga gĩa na drama kana ũkĩanĩrĩra ũguo nĩkĩ tondũ mekũndũ araku mũndũ ũrĩa anjĩria atĩrĩrĩ ndĩramenyerera ngingo yaku ucio ũroka gũtema yakwa ndarĩ nayo kayake ya cuma atĩ ndĩngĩrengeka niĩ ndĩ commander ndĩ general na ndĩ mũhe marũa mũndũ ũgũthaka na rũrĩrĩ ndĩ mũhe marũa na ndĩ mbũtũ na ndirĩ wika aca ndirĩ wika ndĩ na Ngai ũhoro ũrĩa we wa mandũrĩ wiki Jehova mũnene wa ita yes mũnene wa ita ti ita rĩa kũruga ũcũrũ aca abana ti ita rĩa kũruga ũcũrũ that is very powerful ti ita rĩa kũruga ũcũrũ Ngai nĩ arĩ thigari ciake ehithĩire nĩ arĩ matigari ehithĩire nanyita mũthũngũ ũcio rĩ mũndũ nĩ kũnyongwa nyongirwo ke silent rĩa kĩũragwo oragwo rĩ njiri ndakenire tondũ no endaga eitĩre arĩ we njiri nĩ amaondire atwarwo nginya harĩa arĩ atwarwo harĩa arĩ rĩ nĩ akomongire Kimathi tondũ arĩ mũkuũ na kanjũgũma kĩmwĩra wega tũtũ gaka no ndakwĩrĩte no ngakũhinya oye nanyita na rĩu mbarĩ yao nĩ ũyũ rĩu rĩ niĩ kuma hingo nĩũranjagĩte mũno ũranjarĩtie yes ndĩrarĩ o kĩrĩma thikũ mũgwanja kwĩhinga kũrĩa na kũnyua tondũ nderie Ngai anyonie nginya irima rĩake harĩa mũndũ ũcio harĩa athikĩtwo Ngai nĩ aranyonirie na thimũ ciaku nĩ ũrahoretie Ngai nĩ aranyonirie what do you mean niĩ nĩ njũĩ mbĩrĩra ya Kimathi harĩa ĩrĩ wacha mchezo na nĩ ngũmũthikũria ũguo Ngai arandwarire nginya ho nĩ ngũmũthikũria ũguo na Akomete athikĩtwo Akomete arorete na thĩ we wa apostle tiga kũngenia thikĩrĩria Akomete ũguo na thĩ nĩ ngũmũthikũria na nĩguo andũ magiĩkĩte thikĩrĩria hetu kahinda Ngai aracoka arandũma nginya harĩa mũthĩgi ũrĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ngũkũrehera mũthĩgi ũcio nĩ ngũkuonia nĩguo tondũ wĩ naguo already nĩ ngũkũrehe haha tabarĩra-inĩ waruta mbũri ya kuona na ũrutĩre athikĩrĩria na eroreri aku othe mbũri nĩgetha tũmetĩkĩrie mone mũthĩgi ũcio nĩguo atwaragĩrwo Jomo akĩrega tũthuri twakiuga nĩ tũranunga tondũ nĩ atũndegire nĩwe woragire Kago nĩwe woragire Baimunge Mwariama arĩa augire Mau Kenyatta augire Mau is a disease mani apostle ũngenagia ũrauga tu live tondũ nĩkĩ Kenyatta ndakuire no oragĩte andũ acio othe nĩ wamũragire no akuire no amũhe rithathia gũthirwo aca ndũgetigĩre Ngai ĩma amũswitchire off ta kameme kathirĩte betiri etoro arangĩrĩtwo nĩ thigari GSU mbirarũ na ndege igũrũ nja cirathiũrũrũka cikĩirirĩra gĩkũyũ gĩkuũ gĩtigoke thigari iria ciarĩ kũu ciamũrangĩrĩte rĩ ciero he thigari ithatũ ĩmwe wĩtagwo Mwandime na ũngĩ wĩtagwo Karanja na ũngĩ ũguo cia GSU cierathire ũguo ciaigua Kenyatta nĩ mũkuũ tondũ rĩu ciarigio cikuga gĩkuũ kĩgereire kũ arakuire mũgĩka atĩa na akuĩte tene no yũragire makĩhitha ũrĩa nĩo mahithire akoinangia nĩo mahithe mũthĩ akuĩte tene tondũ mendaga rĩu kũgarũrania nĩgetha Moi ndagathane akuo no kũhitha mahithire ndeto ĩyo
yani ni atwathire mukuo o matuko maigana ona atwathire hakuhe mweri mugima mahithite ndeto iyo mahithite ndeto iyo no ndagika muthie ni atiriri ni akui maramuiga ha parliament o no maramweheririe maramutwara na guku Taita tondu ni eheririo guku ndaturaga hari parliament na etiga ku nduthie hona kana hari thigari iria wonaga hau ati ndaturaga haria hau ni mamweheririe tondu ni mamenyaga uthamaki ni wehera ni wathama na riu eheririo thaa cigana na kwarire thima nio makiwire mamweheririe utuko tondu riu muthenya ri makimweheria makimutwara kuria mamutwarire matiamutwarire Gatundu na marega kumuthika niki tondu hari kigongona kiria kiarutitwo gia Freemason he miaka iria maugite riu tutigane na kuku ni ngukurikiria baadaye tuma kuragu ithu tutiria gukua turia gutura ni maandiko tutiria hoto turia hotani nanyita rahu kana hauga atiriri na tungithie cira-ini ni ithu turi hotana no ithu turi hotana yes tondu Ngai hamwe na ithu mutuaniri cira emwe na itu na number 3 nake Jehova akira Joshua taina ruburo nake Jehova akira na ni na nyuru ba Joshua kirugama kihita ni na nyumba yakwa yothe turi tungatagira Ngai ona ndothe mwarega Ngai ona ndothe mwarega Ngai turi tungatagira Ngai ni na nyumba yakwa ona mungiraga ona murega inyuothe muge mutirenda ndura haringi gutungatira Ngai ucio no nguona uhotani amen tondu ni matua na tigutuirwo ni kwaria nake akanjira nima akanyingiria thini wa Joshua akanjira ni ndakunengera Jericho ati ndungata yakwa mutha tondu ni akuari na we urari murumiriri wa ndungata yakwa kuma umuthi ni ndakunengera mandate akwa do not be afraid nor be dismayed for I am with you ate ndugetigire na ndugecirie uhoro wa andu acio ndi hamwe ndugetigire nginya images ciao mihiana nayo ndukametigire ndi hamwe nawe haria hothe ndi urithiaga ndikorogo mbere yako Deuteronomy gucokerithia mathani mugwanja kauga atiriri atiriria nie ngugutwara bururi ucio urathi kwigwatira ri uwe nu radwara neni Ngai atiriria uingira bururi ucio ndiragutwara bururi ucio uguthi kwigwatira bururi wina andu mena hinya maita mugwanja gugukira ona hari undu metagwo Amori Agirigasha Filipi imundu cienda hinya maita mugwanja gugukira ri ati ndukana maigwire tha riria gagutonyia kuu ukamamira ukamahinya kumahinya ndukana igwetha na ndukana nyitane na magongona mao ndi hau riu bururi ni kuneo turaneo kirira ni kuneo turaneo tibara turathi kurwa na Ruto nie ndire na time na ndire na space na ndire na second imwe ya Ruto ndire na second ya governor ndire na second ya borithi ndire wewe commander ndi commander na nie ri murui wa barati nie ni kuneo ndiraneo bururi tathoma gucokeria mathani tokoro hindu yo wina it's okay no yes gucokeria mathani 7 Deuteronomy 7 ala matoe gikuyu thoma tuone ati keguthomere tondu ari ha ni hena ki ni ndirenda ri no utiramakania mundu ucio cigana atia si utiramakania urero kwanja ciena nginya Ngai arakwira atiriri ciena hinya maita mugwanja gugukira na icoka ni andu nguri ni andu oru muno aria matiathakagwo nao aria matingiatumirwo kundu ati utigare kindu acha at when the Lord your God the Lord who your God brings you into the land you are entering to possess he is the one nuke yuragutwara bururi ucio urathi kwigwatira uguo kwigwatira kwiho na gutonya kwiho no uragutwara ni Ngai ucio and drives out before you many nations the Ahiti Agirigasha Amori Akanani Aperezi Ahiviti na Ajebesu 7 nations larger and stronger than you
Ugo kenya ni prepare kajira tiri urathi gukundana tatuhi ndirathi kuingata tuhi urakigwo nginya nia ni ndu mena hinya mena icoka kindu mari ma nduraigwo ni mandikitwo thiini wa mandiko andu mena hinya maita mugwanja waku nginya thiini wa history mekuo ni andu matari ega uri kugwetera na ni uratumwo kurio no Ngai ni aranjira andu acio mahiana andu mehi andu aruhiu etagwo waruhiu no waruhiu no waigua andu ndirangethera ni ndimoi na ti ni ndirangethanira nao ni Ngai nayo rangethanira nao ri ona matiuikaine mandiko-ini maya matire mandiko-ini na ona matikandikwo no aya me history-ini iko kagweterere stronger than you. And when the Lord your God has delivered them over to you, and you have defeated them, then you must destroy them totally. When the Lord your God delivers them, warikia kumahota ri uma destroy riria egumegera moko-ini maku ri umahinye destroy othe mathire ko destroy gathuri ni wetagwo manyuo ya bara. Yes. Ndina manyuo mundu wothe wa Ngai ni akoragwo na manyuo ya bara. Uguo ri arakwira destroy them, you must destroy them totally, make no treaty with them. Ndukagĩa na kĩrĩkanĩro nao ona kĩrĩkũ, ndukaikare thĩ nao mũgĩe mũbango. Wanina njohi, wanina umaraya, wanina ki umaraya ni mũritũ ni mũnene gũkĩra Ruto. Njohi ni nene gũkĩra Ruto. Ni ratuninira ciana. Wanyita Ruto ndaroraga no njohi ni ũragĩte ni thũkĩtie mĩciĩ. Wanyita gĩko hau kĩanda tũmũcokerie na ihenya. Irauga atiriri sitting governors Wajito Kiambu Mwangi hana tatugucoketie Waringa, you said it's very clearly Ruto is the cartel who want to finish Mount Kenya generation. He powers poison alcohol and now recently GMO in central Kenya. Waringa, wacha kujidanganya. You can't fight Ruto and his cartel. Mafia who's a price pombe who ni ndauga cartel Ruto ni cartel to ndiramo compare na kindu kana twari horo wa Ruto hatiri handu twari Ruto tukiuga ni cartel hatiri ni ndiui ndiramutambura actually hatiri ni mbandu ndatambura ni Ajebesu Agirigasha na Moi yes acio maroho macio yes macio ni maroho Moi ni roho by the way Ajebesu ni roho ithio gutire mundu turadiri nake wago turadiri na mundu ti capacity andu aria turadiri nao ni andu mena hinya maita mugwanja ni maroho mena hinya tutiradiri na andu me moyo mamwe na mwiri na thakame. That is not our class na tutire na uru na mundu wago ku no tutigire tuthigari twitu mawaci mani maria maitu marangiraga ngeti citu ithio tutire andu akurona andu matai na hinya gutukira maita mugwanja mundu baga guthimanga kuria atiriri kaguthima kona hinya waku hari ukinyete kamenya igwe kunekera kahiga gakwa karia kanini kana gukutigira mawaci mani tondu mundu tari na hinya kunene kungira ri munaneng'ang'ana nake ki very true uguo ri tuhera hau hagi hakauga atiriri if Waringa and Kabuli want to stop vijana from drinking pombe haramu, Waringa has the answers. Yes. Already we na aja. Uwe ni murathi. Ni aramenya. Uwe ni murathi. Akiuga maundu maya mothe ni aramenya atiriri. Already Waringa na aja. Akauga atiriri Waringa has stopped young men from drinking pombe haramu in the past. He formed Mugiki and created jobs, which is very true. Wachana na pombe Waringa hautawezana nayo. Utauawa bure na cartels. Hauna toshoki horo wa cartels. Ukitaka kumaliza pombe, go to villages where these men are drinking from groups of youth, bring back Mugiki under different name or call the groups other names. Pereka hawa vijana rehab, then tafutia vijana kazi like you did in Mugiki. Fanya hizo furnitures, kushona farming and whatever. Na gucia nikio turathima kusedia. Uri ni acoketie kiu fanya hizo furniture niramenya ni ndirathondeka furniture niramenya ni ndiratuma niramenya ni ndirarima niramenya tena mibango na niranyita nake na ndiramateithia na nikio kwena makurusade yes nyita hau ni acoketie hau ni mwega muno ni okawega acoketie muno eke ngigutaririe njuria kiuria haha ni turambiririe program cia furnitures yes kwira na kengi mena makothi
na matirĩ na ũndũ wa gwĩka twamaruta kwa njohi tũramaikia kũu nguo ici Ronaldo njĩkĩrĩte nĩ ithuĩ tũtumĩte mona jini ĩno ĩno no ĩcire yũkĩte na ndege nĩ inyuĩ mũtumĩte ĩno yumĩte gwakwa thito nona gathogithi kau nakona nĩ inyuĩ mũrathondeka gaka kaumaga nduka-inĩ ciringi 500 gaka nĩ ithuĩ tũtumĩte wanyita na indo ingĩ nyingĩ nĩ tũraire kuma mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ tũkona ĩka ngiri ta 30 na gũkũ na Mau Narok na Nyahururu na Nyuki tũgũkorwo twĩna mĩgũnda mĩnene mĩgũnda ĩyo nĩ tũkũrĩma kũrĩa gĩkũrĩmwo kwa waru nĩ tũkũrĩma rĩu tũrarĩma waru wanyita oro kũu thĩinĩ tũraka kĩganda gĩa gũtinangia waru ĩyo ĩriumaga kũu Eclipse aruti wĩra nĩ anake aya othe twari kuruti-rĩ makaingĩra Anyaruanda megũkwa aingĩ mũno marendia njũgũ barabara-inĩ rĩ acio nĩ tũreheria nĩ macoke bũrũri wao wakwende kabisa tondũ mokĩte gũkũ makaheo license mendie njũgũ no anake aitũ arĩa mendagia ngathĩti hau nĩ manyitagwo nĩ kanjũ no Anyaruanda matinyitagwo nĩkĩ nũ okire akĩmarĩrĩria ta njĩrana nĩ ũru nũ okire akĩmarĩrĩria na kwao matigire macina wanyita matigire macina magacoka gũkũ he gĩtonga kĩmwe kĩgũrĩte njũgũ icio wanyita thikĩrĩria ũnyita wega biũ he gĩtonga njũgũ icio cipakĩtwo nĩ mũndũ ũmwe nĩ guoko kũmwe ongerera thiũrũrũke na ngari yaku barabara ciothe nĩ ũkuona he tũmwana twĩna kĩ twĩna tũbeceni na njũgũ wanyita njũgũ icio ciothe cithondekeirwo handũ hamwe ũguo nĩ gĩtonga kĩmwe gĩthiĩte gĩkanegotiate na thirikari nĩguo gĩkagũra njũgũ nyingĩ gĩgacini gĩkaranga gĩgacoka gĩkenderia ũguo Kudibi nĩ kabuga Kudibi nĩo marũithagia mbara kũrĩa Kudibi nĩo matangĩenda mbara kũrĩa thire nĩgetha magĩe na ngombo cia gũtungatagĩra gũkũ ũgacoka ũkauma hau maragũrĩirwo jerikani cia cai na maragũrĩrwo mũtu wa ngano maragũrĩrwo mandathi acio rĩu nĩo marathiũrũrũka no we wĩ Mũgĩkũyũ mwanake wa Mũgĩkũyũ oneka akĩthiũrũrũka akanyitwo tuana nĩ kũnyitwo nyitagwo wanyita no ũyũ Mũnyaruanda ndararirio na ndarĩ nginya kĩbandĩ na ndarĩ marũa ma kanjũ na ndarĩ marũa ma Herodi wanyita nĩ arathiũrũrũka akendia ũrĩa arendia ũkarigwo nĩ kĩgĩthiaga na nĩ twana tũingĩ mũno twana twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ thukuru ona nĩ macoke kwao magathome nĩ mathi magathome ciana citũ-rĩ nĩ cirute wĩra ũcio kũgĩe na program ĩyo nĩyo tũgwĩka wanyita kũrĩa kũngĩ andũ aya kuma na haha Mogadishu marokire maraoya tũbiacara tuothe tondũ nĩ mamekire sure andũ nĩ mahatĩrĩrĩka twĩ empower tũtikũmaingata aya Mogadishu tondũ nĩ agũkũ tũtikũmaingata tũkũ finance ciana citũ tũthondeke kĩ brotherhood kana gĩ sisterhood kana kĩ nationalhood wanyita kĩa Mũgĩkũyũ tũthondeke ikũmbĩ makũmbĩ marĩa ma njĩra-inĩ ciana ici citũ ciothe cineo mbeca capital wanyita marute mawĩra tondũ ĩyo nĩyo solution tũmathege capital ĩho rĩu capital nĩ twĩnayo ũkĩrĩho na ndĩho nĩguo ũkĩrĩho na itonga ciĩkuo wanyita wĩho na ndĩho ona no nyende mwanake witũ akorwo wĩra wĩho na ndĩho ithuĩ twĩ njamba na nĩ tũrĩ itonga cia bũrũri njamba na mũthamaki marĩ ya gĩtonga itonga nĩ ciĩharĩrie kũruta indo tũthare ciana citũ nĩ meharĩrie kana tũtũme ciana icio kũu cigĩre au nĩ hega mũno cigĩre mũrehe na cia kũndũha nĩkĩo Gĩkũyũ kwarĩ na ũhoro wa gũtaha mathiaga magataha makarehe na nĩho njaragĩria ndĩrarĩria andũ arĩa othe me Rũraya andũ othe mũndũ ũraruta Rũraya tiga gũtaha tiga kwenja kũu ũkĩigaga kũu taha ũrehe mũruĩra kwene ndomaga wanyita tiga gũtema ũkĩigaga kũu tema ũkĩrehage na kwanyu very true taha nĩ gũtaha kũu wathire gũtaha taha ũkĩinvestaga na gũkũ na mũtigane na rĩrĩ na inyuĩ ya baba na mami mwathondeke ciana cianyu nĩ ciathiĩ Rũraya rĩu nĩ ngombo cianyu mũmatũmagĩre mbeca ũcio mũtigane naguo rĩu nĩ kũmagũtaria rĩu matũmagĩrwo mbeca makarĩa nĩ ona angĩ magĩtuĩkire arebi marĩa-rĩ rĩu atũmĩra baba wanyu mbeca akarĩa rĩu ũgoka kwĩtia mbeca baba wanyu ũkũrumaga kũrume
Eure ndo wajagire gitio muno. Waciarirwo no. Waciarirwo no. No kwenda thwe mukoyo. No kwenda na nini ciaku. No twega. U atuika mukora mu. Githumi gitingenyita mwana. Ciana inyu mwikuria ruraya mu Australia mu America ambiriria igucoka mucii. Urai cia ata imokei ni maredia cia Jeremy Demare ni maredia migunda Farothi wa thayo ni maredia migunda andu acio thie akoni hari utrustete mundu ucio ri thie kuu na mwitahire nona na guku ikamba-ini mutonye kuu muthie Mombasa mutonye kuu muthie Githumo mutonye kuu mutonye kona ciothe mugure cia kona ciothe nwanyita na mucokie mbeca na guku ni tuguthondeka kiundu kinene haria murigaga mbeca cianyu na muriukaga mukakorwo mwina magetha muragetha nwanyita icoke na mucii nigetha tukurie bũrũri nigetha nawe woka wa retire ugakora kundu guthaka urari uhorere ugaikara ta Radani uguo kuwonaga maikarite ri niguo mekire ri cia riu twina rio ri nirio mekire nikio muona kuigwo guthaka nikio muonaga kuigwo ikarite wega nikio uthiaga bengi ukauga ati urenda milioni 10 ukona ni waneo hau tondu ni maikibangire mibango miega twacokeria wa ruhiu ni twacokeria wa ruhiu ni job creation ego create ni ithuothe tunyitanire to invest back na nie ni gutongoria haria nguhota na mbeca ciiko ni ndamwira kuria ire ni tugucigira nigetha citeithie bũrũri ngujira mundu gwitwo waruhiu ni twamucokeria na apostle ni ngwenda unjitikirie tu ni tondu wa mathaa wa mbere nyambe nguhurire tharuti iyo ni yaku na tuhurire nikio kiigaga family tharuti iyo ni yao ni tondu uguo makoretwo magigwitia na ni tondu wa ciugo njega uraheana tariu he maundu waheana ona nie mwenyewe waigwa guoya ona ingikara thi guku miaka magana matano guoya ndiri ati ona ingikara guku thi miaka magana matano ndingimamenya ni urathikiriria na ni wega kuhuthagira ciugo ingi ona ringi ona ngoro ringi no tu no tutarahuthira kwagirire o mundu ni ari mwamuro wake hekigo waririe haria mbere ni ugatiriri mutha ni kwamurwo amuritwo na ni ndecirie muno horo wa ciana cia tondu ona mutha atanaciarwo maturaga okuo na arereirwo ku na nikio meraga mutha atiriri waturuta kuria kwina tuburi twaguka tondu ona atanaciarwo guku ni kuronire tungioka kuria ciono na kwina tuburi that's it riu ungiaturagithiria guku riu ndeka mathabu mariri we urahe uhoro wa uria kwari hindi iyo na ngakuhe rucio uria turorete na hindi ya maithe maitu uria history yo yahanaga no ndwari muciari yari muciari ni tondu Ngai ni Kimathi agithikwo ri niguo my sister ucio niguo my sister aciarirwo ni ndrona wina kaumutha wanyita na ni njui na no nie tu thiini wa thi no njui tondu andu acio aria othe mari involved ni aku no nie na ndakwira uhe mweri umwe mweri iri hau uguo nyambe ndiharirie wega tondu ndira twike ceremony na twite gikuyu giothe kirurungane nwanyita tuthi kuri ni ngamatwara Ngai ni arandwarire nginya ho thie ndute kago ndute mwariama ndute baimugi aria hothe mari mahindi mao he kaundu kangi karangenirie muno uraririe na ni ndronire undu ucio ni urawika ni hakwa ndronire ni mwega tondu ni kuri andu marenda gu support ministry no na ringi ungia na ciringi 10 kiu nikio kina bata ni ndronire mundu a comment o hau ona waruhio uyu ni uranyita ati mundu ati kuri mundu raigwo horo ucio ugakora ni agwikirie ciringi 10 ngegwire crusade ya mucemani wa Murang'a wa support ni ciringi 50 na ciringi 10 ciringi 30 ciringi 100 ciringi 80 na koigo mundu atuma iyo ni otaithia yakwa na wahuthirire o milioni kadhaa toto mucemani wothe wahuthire milioni 3 ni undu wa ciringi 10 kana 20 ndenyurire cia kigongona sacrifice ngenyura cia kugura migunda ngenyura cia kuri faida cia machini iria ciahuthikire ku machini yika kijukwa na ki tuhuthirie 1.3 ni kuheithia ruriri gitio tiguthi kuigira turatathi hau iguru maundu maria twagirwo ni gukorwo twika maundu maria twagirwo gwithambura mugikuyu ti ati ni hindi ciothe ni kuina thina tiri wangenie wauga atiriri uguo aria maikaraga kuria ri
nĩ mũbango wabangirwo o tũrĩa tũrabanga thaa ici ũrĩa tũrabanga thaa ici ciana citũ nĩ ikaganaga kuga gwathire atĩ kũrĩ mũndũ warekebicire mahĩtia marĩa marĩ kuo nĩkĩo tũikaraga ũguo kĩrĩa ndĩrenda kũrekebica nĩ mahĩtia ona Waiyaki wahinga Haria rĩ athikĩtwo ainamĩte kũinamia bũrũri nĩ kũinamia bũrũri Kimathi akometio arorete na thĩ nonyita nĩ kũruma bũrũri kũruma kĩgongona gĩa bũrũri ũcoke ũrĩ oho nĩ ngakũhe next time rĩrĩa tũgũcemania ũkandirikania ngũhutĩrie tu kaũndũ kanini ka research ndĩrekaga nĩ ka igũrũ ka research gaka rĩ ũngĩrora kanitha wa ACK na wa Catholic na wa Thogoto makanitha macio mothe ACK ya Kiambu kanitha wetagwo wa Mũthũngũ ũthi Catholic mothe a kũrĩa gwĩtagwo Riara Rioki na Kia Mworia ciothe ciakĩtwo harĩa mũgumo rĩ harĩa Mũgĩkũyũ athiaga kũthaithĩra Ngai niho makire nĩ moĩ hau nĩ harĩ hinya hau niho topic ĩyo ĩngĩ ũkandirikania ũrĩa mũndũ atunyagwo kĩgongona gĩake gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩguo nda apostle akũririkanie namba yake nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩũria na andũ arĩa makoretwo makĩenda kwaranĩria na apostle na ndĩrakwĩrire ũũ ithuĩ nithuĩ tũkũnyitana ũira wa ma tondũ apostle ndangĩhota wiki tũtarĩ ho ithuĩ rũrĩrĩ nĩgetha tũmunye thangari ĩno na tũmĩribaribe na tũmĩcine inyuĩ mũrahũrĩra apostle thimũ nĩ mũreka wega mũno tondũ nĩ njũĩ kwĩ maũndũ mũramenya mũtaroĩ mũndũ gwĩtwo wetwa mũta wa Rũhiũ nĩ mũndũ wa bata no nyende tũcemanie wa Rũhiũ Ngai akũrathime mũno na tu atũtũmĩre namba yake na please wa Rũhiũ ũcio nĩ ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ nĩ njamba yes na wa Rũhiũ ũke mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga twaranĩrie tondũ ndangĩmwenda yes tondũ maandĩko maugaga aranagĩriai arĩ inyuĩ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũrĩa namba ya M-Pesa gwĩkĩra kiri yes maũndũ-inĩ marĩa na nĩ apostle wa kwĩra ũguo kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno apostle namba yaku nĩ 0722 239 555 na tiga kũhũragĩra tu o rĩrĩa wĩna thĩna hũragĩra ona rĩrĩa ũkenete by the way nĩguo hũragĩra wĩna maoni yes advice yaku nĩ bata mũno yes tiga kũhũragĩra tu magongona maku gwitũ nĩ moru nĩ kwahĩtania aca nĩ mega hũrĩra nĩ tũgũsolve no ũngĩkorwo na idea rĩ hũrĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ũngĩkorwo no rĩ no mũthiathiĩ na mbere mũthamaki atuĩkaga mũthamaki tondũ nĩ mũthikĩrĩria yes na nĩ mũtare yes very true mũthamaki ũtarĩ mũtare nĩ mũhũgũi yes wanyita yes mũndari nĩ we yes ũhe maũndũ tarĩu no nyende kũria maono manyu tondũ Ngai nĩ aranyonirie harĩa mũndũ Kimathi akometio rĩ mũngĩenda twĩke atĩ very true wanyita mũngĩenda tũrute igongona rĩrĩkũ yes tondũ no nginya tũkarũgamia bũrũri mũgima yes na twarie na tũke na ũgĩ tũtikarũgĩrĩre na mũhoye tũmenye atĩrĩrĩ nĩ igongona rĩrĩkũ rĩarutirwo nĩgetha tũrigicũre igongona rĩu yes wanyita number 1 number 2 ũcoke support the next meeting athuri aya gwĩ matũra marĩa mothe mathire makĩohaga the next meeting maranjĩrire kũrĩa mohire number 2 nĩ Kĩrĩnyaga nakwo tũthikĩrĩnyaga nĩ tũrathikĩrĩria nĩ ndĩrenda mawoni manyu nĩ ndĩrenda mũrute mbeca hatirĩ kĩa mũthaithano aca mũrute mbeca no nginya tũhonokie rũrĩrĩ tũthiĩ kuo tũrute igongona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩkĩhotanwo gĩtarĩ igongona nĩgetha tũhonokie generation itũ hau twathikĩrĩnyaga rĩ nĩho tũgatangathĩra mbara ya njohi mũthenya ũcio nĩguo tũgatangatha mbara ya njohi na nĩguo tũkaruta igongona rĩa kũmomora kĩgongona kĩa njohi nĩho tũkamomora lesbian na magay na puberty na nĩho tũkarũnjĩra program ya kwempower mwanake wothe mwanake ũrĩa wothe tũkũruta njohi-inĩ tũmũrehabilitate na mũirĩtu nĩ tũrahingwo nĩguo tũkarũnji program tũrakũruta haha tũgũtonyetie haha na rĩu nĩ kĩa nyahunyo gũtirĩ ũgũkararania na ũrĩa tũreka wakorwo nĩ njohi twauga Mũrang'a gũtirĩ njohi wanyita na tũtikorwa na mwendia wa njohi tũkũmenya atĩrĩrĩ njohi ĩno yumaga kũ ũguo tu
Njohi ne kuiro ne ngari iriku yes oguo tu tigana na maya mangi yes mutumia wa Njohi ne kare kuria tagirire Njohi thi hari rarugirwo ndiwe nie ngikite mapping yothe industry ngamenya guko ni kwangania guko ni kwangania guko ni kwangania uthie thika ni hari kiganda kihana uthie haha bypass ni hari tuganda tu tweho uke guku ha guku thie rwaka ni kuri ciothe ni ndiciwe hari iri gutire tutirangangana na kure iguru turangangana na ki na murigamu je kurenga miri eno enge renga taproot munya muhoya uri uthia uri unyonyaga mai no guo tuthie urenge tigana muti urugame wagiaga irio wauga wega wauga atiriri we no utuhe mawoni maku utuhe mawoni ni ndirenda turirira gutuika riu kuingira riu piu ndirenda utari waku number 1 ni njue muri athomu na kuri athuri akuru mui me handu no nyende gucamania nao tondu ndirenda guthondeka council of wise men athuri a miaka 80 guthie na iguru andu athingu tondu andu acio matire na giko matire na athuri a maretanga kiama gia ndui na ndui amare marathi kuria twana tunini athuri acio ni ndirenda athuri gakundi na wa muigwa handu ri na Ngai nowe kumaheana wa maigwa handu ri ukanjira tugathi tukamuona tumacokaniririe tondu tugithikire nyaga ri ni ndirenda gwakorwo na athuri acio igana rimwe makiria maigana rimwe tondu ni makoya moko na iguru maririe Ngai ndakwira no akaigua ni makoya na atumia to athuri tu makoya moko na iguru maturie maru na ithu tuturie maru na moya moko na iguru twaririe Ngai turume Njohi turume Njohi na turume mumirugi anyita niguo na kigongona giki kia lesbian kiumete ruraya kigongona kia gay kiumete ruraya ni kigongona kiria gia Sodom na Gomora ni kianinithirie itura tutiwetekera itura ritu rithire number 2 ni de page yakwa ya kanitha na page yo ndina kirira kirikiru ki hau thiini na muno njaragia na Githwairi na Githungu ni undu wa andu acio angi kwi ciana cianyuire muragiciarire muragiciarire ciana citwa giko muragia na cia baba baba ati ukonjiyega unanjira atia noga kinya kiriti na gitigakwa githinjo ati na kinya giki kinya kiriti na tigitigakwa githinjo karibu tugwika atu no tukumariria na kire maraigwa etagwo Bethel Clouds TV Bethel Clouds TV ndeithia kutheremia page yo ikinyira andu aingi muno na gu subscribe na ku like na gu share ndeithia tu ndenda gukinya ndenda kuiganana na aya tubanire undu uyu na undeithie kuingira matura mothe ndirakuhoya mbeca ciaku ati gukuhoya ndenda mbeca ciaku no igwa undumire mbeca ciaku namba-ini iyo ndakunengera turute wira wa Ngai na kana account yakwa ni mukunengerwo mwikire mbeca hau turute wira wa Ngai cia kuria nie ndi nacio na ni njui ingihota no thie ni nguka gwaku ni ngukwira ni igerera metha iguru tugayane uguo korwo ni gutunya na ndirenda gutunya ndenda tuteithie bururi mariko mage mugaga ati mundu na muratawe mohiganagia githithi ni tuhiganie githithi toguo twirwo ni apostle mama matungia kunyitana riu Ngai aheanite ugi uyu tutikauga tutierirwo namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen asanteni thank you